Keira maundu manene kiugo giake thiini wa ibuku ria Thaburi 121 yugaga ati nie ni ngutira maitho makwa irima-ini o kuu njũĩ ũteithio wakwa ũngiuma ngũnda ũkũmĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ati tũgĩthiĩ mbere ya Ngai tira maitho maku na irima-ini kũu ũteithio witũ umaga wĩhoke Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ati Ngai hamwe na ithuĩ na nĩegũtũrathima Mwathani tuoka gũkwambararia rũcinĩ rũrũ rwega Ngai tuoka kwambararia moko maitũ ona kũrĩ we ona maitho maitũ na kũrĩ we Ngai witũ tũkĩmenyaga ũteithio witũ tuumaga kũrĩ we nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai witũ. The mighty name of Jesus. Negotira maitho makwa na igũrũ akũrĩ we mũheani wa muoyo
Igwa mathaithana maitũ mũthamaki, igwa ihoya ritũ Ngai witũ, nĩtũĩ Mwathani Ngai witũ wĩ muoyo, nĩtũĩ Ngai witũ wĩ muoyo mũthamaki, gĩtũigua rũciinĩ rũrũ rwega Ngai witũ.
Thank you, Ngai, we mutura muoyo. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩanagĩrĩra rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ona gũtikagĩa. Nĩtuonete ũkaru waku Mwathani, we mũigi wa irĩkanĩro nĩtũkuonete. Ũtũkuĩte mũthamaki ũgatũkinyia haha tũkinyĩte, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Jehova. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũgĩkwĩra Jehova ũrwambarara. Tũgĩkwĩra we mũtheru Ngai witũ, tũkiuga we mwega, tũkiuga we nowe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũrongoretie. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twainamia maitho maitũ mbere yaku Ngai. Twenjekete mũno nĩ tondũ wa ciĩko ciaku. Ũtũkuĩte mũthamaki kũndũ kũngĩ tũtangĩrahotire gũkĩra tũrĩ aiki. Kũndũ kũrarĩ kũrũrũ mũthamaki wa muoyo. Kũndũ tũratuĩrĩirwo gũkua. Kũndũ tũratuĩrĩirwo gũthira. Kũndũ tũreretwo tũtikarũgama rĩngĩ, ona tũtikaria rĩngĩ. No we mũigi wa irĩkanĩro, we ugĩte ũgũtũkua kinya ũkũrũ-inĩ witũ. Jehova ũgatũkua ũgatũkinyia haha. Tũkiuge atĩa twĩ mbere yaku Jehova rũcinĩ rũrũ, ithe to tũkiugire we mũtheru na mũkĩra ngatho cia ngoro citũ Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa Israeli. Thank you nĩ tondũ wĩ mwega. Thank you nĩ tondũ wendo waku ndũnyihanyihaga. Thank you nĩ tondũ tha ciaku itithiraga. Ndũnyihanyihagĩrwo ũgetio ũteithio Jehova. Ĩhĩ we wĩ Ngai we kĩũmbe. Ĩhĩ mũthamaki we wĩ hinya we mwenyewe. Na kuoguo nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ. Jehova nĩ twĩhĩtie, nĩ tũthiĩte na njĩra iria twĩrĩte nĩcio njega. Nĩ twĩonetie njĩra na igathiĩ igatumĩrĩria maithori-inĩ. Jehova twahoya kũrekerwo nĩwe kĩroko gĩkĩ. Ona twĩkĩte maũndũ maingĩ mega Jehova, no tũkũrakarĩtie. No tũthiĩte na njĩra cia mĩkĩra Jehova, no twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Ngai witũ twateng'era na kũrĩ we. Ũroiga ndũngĩte mũndũ mwĩhia, ndũngĩmũte ũrĩa wateng'era na kũrĩ we erirĩte. Nĩ twerira rũcinĩ rũrũ Jehova tũrekere mehia maitũ, tũtherie Ngai witũ, tũhe kanya kangĩ Mwathani, twĩtĩkĩre rĩngĩ rũru-inĩ rwaku Jehova. Nĩ tũkũgeria tũgũkenie, nĩ tũgeragia mũno gũgũkenia no tũgakora nĩ twĩhirie Jehova tondũ tũrĩ andũ. Twahoya tũrekere rũcinĩ rũrũ. Forgive us this morning. Tũtherie rĩngĩ Ngai witũ. Na githĩ thakame yaku to njigũ, no ngethirĩte hinya Ngai witũ. Ĩyo nĩyo twerinda thĩinĩ wayo kĩroko gĩkĩ. Ũtũtherie mũthamaki, ũriganĩrwo nĩ wĩhia witũ, tũhane tũkenge maitho-inĩ maku, nayo ndũgũ itũ nawe ĩkĩrũmio gũkĩrũma. Thank you Jehova. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata, nĩ twĩrirĩirie gũkũrũmĩrĩra, twĩrirĩirie gũgũkenia. Twĩtĩkĩra rĩngĩ nĩ twakũhoya. Thank you Mũrungu mwega nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Gũthiĩ na gũcoka gũgomana haha rĩngĩ Jehova kuoete guoko gwaku. Thank you Ngai nĩ ng'endo tũthiĩte wiki ĩrĩkĩtie gũthira. Jehova ũgatũthikĩra marima marĩa njetwo nĩ ũrĩa mũũru. Mĩtego tũrambĩirwo nĩ ũrĩa mũũru Jehova ũgatũtegũrĩra. Jehova nĩ twacokia ngatho. Tũtikĩrarĩire mũthamaki tũkaga gĩa kũrĩa, ona gĩa kwĩhumba no ũtũhete, na makĩria moguo mĩhũmũ ya muoyo. Jehova tũgakoma na tũgokĩra. Jehova ũgatũhe hinya wa mwĩrĩ. Nĩ twoiga nĩ wega Ngai witũ. Amũkĩra ngatho cia ngoro citũ gĩtina Ngai. Rũcinĩ rũrũ tũrarehe bũrũri witũ moko-inĩ maku. Bũrũri witũ nĩ ũkirĩte inegene. Ona gũtirĩ mũthamaki mũndũ ũtaranegena, kana nĩ mũkũrũ kana nĩ mũnini, kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mwĩthĩ, gũtirĩ ũtaranegena. Jehova nĩ tũkũhĩtĩirie twĩ ta bũrũri wa Kenya. Nĩ tũraganĩte, nĩ tũitĩte thakame nyingĩ itarĩ ũcuke Jehova tũgacita. Nĩ tũthianĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũnyararanĩte, ona nĩ tuonete tũkĩũragana kĩroho. Jehova tũrekere Kenya. Jehova tweciragia nĩ gũkwagĩra,
tukira na meciria maitu ma o mundu no ni turikitie kumenya Jehova utari ho maundu matiriagirira na riu twatengera na kuri we riuriro ritu ni undu wa bururi witu wa Kenya. Atongoria aria twinao gutiri wina thano aria maratongoria na ithuĩ aria turatongorio tutiri na thana mundu uria ungi. Jehova turekere, Jehova rekera bururi witu, Jehova ndukang'aũranie bururi witu. Urakarite Jehova no karia no koiga ati tugucokerere. Jehova twitikire ringi, theria bururi witu wa Kenya. Tĩri nĩ ũraria nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa itĩkĩte ĩtarĩ na wĩhia. Jehova turekere Ngai witũ. Nĩ ithuĩ tũhinyĩrĩirie atumia a ndigwa, nĩ ithuĩ tũhinyĩrĩirie ciana cia ngoriai, nĩ ithuĩ tũhinyanĩrĩirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũgatũgĩria mbeca gũkĩra mĩoyo. Ngai witũ turekere, tũgarũre we mũgarũri wa ngoro cia andũ, tũgarũrĩre meciria maya. Ngai witũ tũgwathĩkĩre, narĩ korwo wendithia ngoro cia Kenya gũkũrongoria, narĩ korwo atwĩtĩkĩrithia ngoro citũ tũkwĩnyihĩrie, tũkũrongoria o we Ngai witũ. Ndũgatũnina nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Watwĩra twerire na twagũcokerera nĩ ũgũtũiguĩra tha. Kĩhonie rĩera rĩa bũrũri witũ, honia tĩri wa bũrũri witũ, maĩ ma bũrũri witũ, na Jehova ngoro citũ ciehenjo mũndũ kĩũmbe, tũgũcokerere njĩra-inĩ ciaku. Ũtongoria ũrĩa twĩnaguo Jehova ũtangĩingĩrĩra, mũthamaki tũtirĩgĩa na thayũ, na tondũ we nĩwe mũnene wa thayũ, rehe thayũ bũrũri witũ Ngai witũ. Jehova reke mamenye maratongoria ciana ciaku harĩa matarĩ na uge. Nĩtuogometie kĩhoto bũrũri-inĩ ũyũ, kĩhoto gĩtironeka tarĩ kĩndũ gĩkagũrwo na mbeca. Ngai witũ ndũgatũng'aũranie, ndũgatũnine Ngai witũ. Thamaka bũrũri witũ nĩ twakũnengera, thamaka Ngai witũ nĩ twakũnengera. Haha tũkinyĩte harĩa wĩmenyithĩtie o Ngai witũ, tũroiga Jehova take over now, take over Jehova, ũtongoria bũrũri ũyũ na ũkinyie kũrĩa wendaga kũũkinyia Baba. Rĩrĩa mũthamaki twaga hinya ithuĩ kĩũmbe gĩa kwĩrũgamia rĩngĩ ona kana gwĩtetera, Jehova take over. Take over in our nation, oh God. Thank you because of the church. Thank you ni aria wĩguũrĩirie ũma. Jehova nĩ thank you nĩ tondũ nĩ ũraiga bũrũri kanitha wa marigĩrĩrio gũkorwo na hinya gũkĩra kĩambĩrĩria. Jehova kĩhonokia andũ aku, wĩtĩre ingĩ rũũru-inĩ rwaku Ngai. Jehova reke tarĩa makũĩ marũgame na manaro na proclaim this word, oh Lord, without fear. Nĩ tondũ Jehova nĩ ũroka na ndũraikara. Atwĩra tũthagathagia ngoro citũ, kĩreke tũkũmathe Jehova na manaroho, reke tũgũtungate na manaroho. Jehova na kũngĩkinya hĩndĩ tũkorwo nĩ hinya Ngai witũ, ũgathaitha he andũ aku hinya marũgame wega. Thank you mũthamaki nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mathibitarĩ-inĩ. Thank you Mũrungu wega nĩ tondũ no ũyũ ũndũ ũyũ. Tũgagĩkũhoya Jehova manyihinyihĩrie ruo. Arĩa ũtuĩte Jehova no marĩhurũka moime mũhuro ũyũ wa riũa, ndũkareke moime mũhuro ũyũ wa riũa matoyaine nawe Ngai witũ. Manyihanyihĩrie ruo Ngai witũ, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ e ruo-inĩ nĩ ariganagĩrwo Jehova nĩ maũndũ mega marĩa wanamwĩkĩra. Ngoro ciao twacinengerana na kũrĩ we, meĩtĩre na kũrĩ we makĩhurũka mahurũke me thĩinĩ waku. Nao arĩa Jehova ũkũhe kanya kangĩ ga gũtũũra, Jehova mekĩre hinya rĩu moime itanda-inĩ icio, moke magũtungatĩre rĩu mena hinya wa mĩĩrĩ, na nĩguo magucĩrĩrio na ingĩ ũthamaki-inĩ ũyũ Mwathani. Nacio bamĩrĩ cia andũ arĩa mena andũ aya arwaru Ngai, twamatega na kũrĩ we Mũrungu ũrĩ tha. Rĩmwe nĩ mathiragĩrwo nĩ mbeca Ngai, ona rĩmwe makaga ũiguano bamĩrĩ-inĩ, ona rĩmwe makaigua nĩ mamenanire nĩ tondũ wa ũteithio nyihanyihĩte. Tuĩka ũteithio wao kĩroko gĩkĩ, tuĩka rĩũrĩro rĩao kĩroko gĩkĩ, mahe kĩrĩa kĩrabatarania gũtungata andũ aya. Jehova no amarũgamia rĩngĩ ngumo na ũgooci-inĩ ciaku.
Twagutia muno ithe witu aria nao mohetwo menjera twamaneana moko-ini maku Mwathani. Amwe me kũu nĩ tondũ wa mehia matekire na ngoro ciao ikainama na ikarĩra na ikagirĩka na makaiguaga ngoro ciao nĩ ndihie mũno. Ũndũ ũmwe twakũhoya rũcinĩ rũrũ makĩgera mĩkuru ĩyo Jehova, ndũkareke makũrume, ndũkareke morwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, ĩndĩ thĩinĩ wao mahe hinya ũngĩ mwerũ nĩ tondũ wĩ Ngai. No arĩa me kũu nĩ tondũ wa mehia mekire, Jehova aria na mũgambo mũceke, ũmete wega-inĩ waku, ũmahonokie na nĩguo mamenye atĩ tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na merire na moime njĩra-inĩ ciao njũru macoke njĩra-inĩ ciaku Ngai. Thank you nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Twakũnengera ciana citũ iria ciĩ mathukuru-inĩ ma boarding na arĩa mathiaga makĩinũkaga. Jehova nĩ thank you nĩ tondũ wa ciana ici. Twacirehe na kũrĩ we, twacitega na kũrĩ we. Thank you nĩ haha makinyĩtie. Ngoma nĩ egocithĩtie no ihinda rĩrĩ tũramwĩra ndarĩ na hinya. Ciana citũ tũracithiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu. Me mathukuru-inĩ mau twamairigĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesu na mwaki wa Roho Mũtheru, atĩ ciana citũ itikuona ũũru, ciana citũ irĩkomaga na ikarahũka, igathoma ciĩna thayũ, itongoretio nĩ Roho waku. Na tũgagĩgũkania we ũrĩa mũũru mũcukani. Ciana citũ nĩ gĩkeno harĩ ithuĩ. Ciana citũ igũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire in the name of Jesus. Na we ndũrĩ na hinya igũrũ wa ciana citũ. Ciana citũ igũthoma tamu ĩgathira na ĩngĩ ĩgoka, ciĩna thayũ makoimagara magĩcokaga, nĩ tondũ Jehova nĩwe ũrĩtũrĩithagĩria ciana ici in the name of Jesus Christ. Twaria ũhotani harĩ ciana citũ iria nene ci universities, colleges, ona secondary schools and even primary schools. Ona arĩa me mĩciĩ Ngai witũ, haya Jehova nĩwe ũkũĩrĩithĩria. Maũndũ marĩa mothe mabangĩirwo nĩ ũrĩa mũũru nĩmo tũrenda gũũkĩrĩra rĩu na tũkamananga na tũkamagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũraria ũhotani igũrũ wa ciana citũ. We speak double protection over our children. Thank you nĩ tondũ nĩ ũkũmazingira na wema wako. Rũcinĩ rũrũ Jehova tuoka metha-inĩ yaku, tũkĩigua kiugo gĩaku Jehova, tũrahoya Roho waku ataware, ahingũre mbuguĩro citũ nĩguo tũigue ũrĩa ũkwenda kũigua, nakĩo kiugo kĩrĩa ũtũharĩrĩirie kĩrogarũra mĩtũrĩre itũ. Jehova yagĩrĩre na ĩgĩe na kĩguni na ĩgĩe na gĩkeno mũthamaki wa muoyo. Honokia andũ aku nyũmba-inĩ ĩno, arĩa matamenyanĩte nawe mahonokie kũgerera kiugo gĩkĩ. Nayo ndungata ĩrĩa ũtũmĩte na kiugo gĩaku twamĩnengera na harĩ we, mũhũthĩre to ũtarĩ wamũhũthĩra rĩngĩ Ngai. Nĩ ndungata yaku Mũrungu mwega, aroaria ndeto ciumanĩte ona kũrĩ we, ũnyitĩte meciria make rũrĩmĩ rwake mũthamaki wa muoyo. Aheane ndũmĩrĩri yaku Ngai, na weke Roho Mũtheru take over now. Kuma rĩu hagũthiĩ na mbere, we are going to sail in the blood of Jesus. Tũgwĩtĩĩra uwepo wako Bwana, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Ndũgatũtige tondũ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka nĩ ma ũgoci tu wa rĩtwa rĩaku Mwathani. We worship you and we honor you. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
mahuriro ruhi rwega muno ini Suno itagwo Ngai hau tukinyite ni mwathani kahinda kangi gagu gaciana citu cihoerwo tukiugaga witikio tugutongorio ni Elder Catherine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watoto kujeni. Bwana asifiwe. Hallelujah. One boy, one girl. One boy, one girl. Kikuyu song. Ama memory verse ya Kikuyu. One boy, one girl. Bwana asifiwe. Hey, Kikuyu. Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wandiko and I want to say a song. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Hallelujah, tumpigie makofi. Praise God. Praise God again. My name is Idra Mashare and I have a song. Today is my favorite day. God made a special day. I love tomorrow and yesterday, but today is my favorite day. Asante, tumpigie makofi. Praise God. Praise God again. My name is Precious One Boy and I have a song. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Asante, tumahurire ruhi wega, thengio. Hao wengine next time, si ndio? Na tunawapenda sana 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 kwa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tusimame, turugame, tuburi uria twitikitie na Gikuyu, no gututongoria na Gikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna Gikuyu, basi tusome pale kwa screen. Nijitikitie Ngai mwene hinya wothe. Mwathani witu waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wageire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũigua. Amen, amen. Rekei tuhoe hamwe na ciana citũ. Watoto tunaomba sasa. Tuhoe, tuhinge maitho twĩke atĩa? Tuhoe, rekei tuhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na ningĩ nĩ twakũnenehia nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci ona kũneneha nĩ gwaku Ngai. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie Jehova, no tuonete guoko gwaku na tũkona hinya waku Ngai. Nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai. Nĩ tũkũhete ũgoci waku Ngai na Mwathani tũkahoya ũtuĩke wa kwĩtĩkĩra Ngai. Na rĩu Mwathani ihinda rĩrĩ nĩ tuoka mbere-inĩ yaku twĩnyihĩtie nĩ tondũ wa ciana
ciana ici citũ tũhete Ngai, ici watũheire cingerenwo Baba, tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hau ũmakinyĩtie, tũgĩkũthaitha Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmagitĩra na wega waku, ũthiĩ na mbere na kũmagitĩra na thakame yaku Ngai, mĩbango yothe ya mũcukani igũrũ rĩa ciana ici citũ ona iria itarĩ haha Mũrungu mwega, twahoya ũcikabe na thakame yaku Ngai, tũrahoya Mwathani ũtũre ũmĩkĩte wega, ũtũre ũmagitĩrĩte na tha ciaku Ngai, me thukuru me mĩciĩ Ngai, Mwathani twagũthaitha ũmeke wega, ũratwĩrire nĩ kĩrathimo Mwathani, nĩ ngerenwa ici Ngai, na igũtũra cindathime na ũgũtũra ũmekĩte wega Ngai, tũragĩgũthaitha ithuĩ tũrĩ aciari Ngai, ũtuĩke wa gũtwĩka wega, tũhote kũnyitĩrĩra ciana ici, twĩna ũgĩ umanĩte na kũrĩ we, ũtũhete Mwathani indo ciaku, na nĩguo tũhote gũcinyitĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, na rĩu Mwathani tũramaiga moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenya atĩ nĩ ũkũmeka wega Ngai, aya nini ona arĩa nene ona arĩa Mwathani mena maũndũ matiganĩte, reke tha ciaku cimaigane, tũkamenya Mwathani nĩ makoragwo na arimũ wa Sunday school Ngai, onao meke wega Ngai, magĩtungata ciana ici Ngai, makamenya nĩwe maratungata, na rĩrĩa magũthaitha na makũhoya Ngai, onao gatuĩka wa kũmaigua na kũmahe hinya na thayũ waku Ngai, tũkamenya ona twĩna arimũ aitũ arĩa maumagaraga rũcinĩ Ngai, arĩa matindaga nao mathaa marĩa maingĩ Jehova thukuru Ngai, onao Mwathani meke wega magĩtungata ciana ici, tũra mekete wega no mahete wendo igũrũ rĩa ciana citũ, na rĩu Mwathani tũramarekereria moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenya me moko-inĩ mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twahoya na ningĩ twetĩkia, amen, amen. Barikiwe sana, twendeni kwa class. God bless you so much. Thank you, Henda Catherine. Ciana nĩ ngerenwa cithiĩ cikarutwo kiugo kĩa Ngai nĩgetha matũre kiugo-inĩ kĩu. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ kahinda kau. Nĩ kahinda kangĩ kega tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na nyĩmbo, na mũini witũ wa mbere etagwo Ken Kairo. Ken, karibu. God is good and all the time, and that is his nature. Well, before I sing, I'd like to talk to you something small about the power of the word of mouth. Turn to your neighbor and tell them, power of the word of the mouth. The word of the mouth can bless, it can build, and it can destroy. Amen? Yes, and that word is also seen in Genesis when God is creating the universe. We see the power of the word of mouth, that indeed God created the world or called the world into existence. Amen. So as we are created in the likeness of God, we bear that power of the word of mouth, that we are able to call things into existence. So the time as we are complaining or saying things about our families, our individual lives, or maybe the nation as well, we should be careful, for we bear life in our word, in the words that we speak. Amen. So the song that I'm about to sing says that we shall overcome, and we want to confess indeed that amidst all the things that we've been through, or we are going through individually at the family level, or even nation level, or even in the international arena, we are going to overcome. Amen. So wenye wanaijua mtanisaidia kidogo. Continue.
The young men see the visions, and the old men will bring dreams of our real one. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Mortal man was taken to the valley of the dead. Death was the only thing that seemed to rule. But God chose to use him to bring life to the fallen. And with what the dead arose, that's why we sing aloud. Mortal man was taken to the valley of the dead. Death was the only thing that seemed to rule. But God chose to use him to bring life to the fallen. And with what the dead arose, that's why we sing aloud. Hey, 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 we shall overcome. Come on now, church. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Now we see Jesus humbly come to earth, leading his majestic life. He had all to lose. His garments were torn, his wreaths were wreathed, but none of his bones broke, and on third day he rose. Now we see Jesus humbly come to earth, leading his majestic life. He had all to lose. His garments were torn, his wreaths were wreathed, but none of his bones broke, and on third day he rose. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Hey, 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 we shall overcome. We have overcome. We shall overcome Satan's power. Amen, amen. Thank you, Ken. Thank you, Ken. We clap for him again. We shall overcome. Onako draigua ekago. We shall overcome. We need to be happy in the church or in the presence of God, isn't it? Yes. Toka kenaga ni undu wa mwathani. Bethsaida district ni hinde ito toke tuine rwimbo tuwi muno muno muno. Ukai. We shall overcome. Any. Ken, thank you. Kaito ine ndo Bethsaida. Tukiro screen ine. Rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ mogwati-inĩ maingĩ ndũrĩ
ndũgĩthiĩ wĩ wiki twarana na Mwathi Jesũ nawe twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu twarana na Mwathi Jesũ nĩtũkaurũka twarĩkia rũgendo twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ twarana na Mwathi Jesũ twakinya igũrũ nĩtũkona Mwathani twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ twatigia nini twambate igũrũ twarana na Mwathi Jesũ nĩguo tũgatũũra tene ona tene twarana na Mwathi Jesũ nawe twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ. Amen. Ntũhũrĩrwo rũhĩ rwega tũkũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya church choir nĩ hĩndĩ yanyu. Enjoy, se casa, se
Thank you. Kaba kwirira tumahore roho rungi. Thank you. Kahinda kangi tugukira ki tuthikiririe tukinyitwo geni tukenagirwo maundu na wa registrar Elder Mugambi. Kahinda gaku. Sorry, ni session crack pole. Thank you for collection. Tumu appreciate gioka. Habari ya asubuhi. It is still morning, isn't it? Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Ni kahinda kangi tukinyite guku nietha tugoce mwathani twi hamwe. Ni ngumwamukira inyuothe muigue mwi haria hagiriire tugithi na mbere kugoca mwathani na ngwika uguo kwa niaba ya our parish minister uria turi hamwe na ithuĩ ni athiĩte kũrĩa Ruiru nĩkuo aratungata tondu mutungatirwo kuu nake Elifu. Koguo karibuni na tuendelee kutukuza Bwana. Ungekuwa mgeni na tukue kahinda urugame nietha tumenyane. Nasema kama wewe ni mgeni umekuja kushiriki na sisi leo, tunaweza kupatia nafasi ili ukaweza kusimama na tukaweza kujuana. We have a young gentleman on the other end. Praise God. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Niĩ njĩtagwo Johnson Mwangi wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani ngoro-inĩ yakwa. Nyumĩte kanitha kũndũ gwĩtagwo Nyandarua PCA ya Miharati Local Church, Miharati Parish na Aberdare Presbytery. Njũkĩte gũkũ nĩ ngũthoma na inyuĩ mĩeri igana ũna, he maũndũ maigana ũna ndĩreka gũkũ area ĩno na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Thank you Johnson, karibu. Nathani agoco. Amen. Harĩ njĩtagwo Esther Wambui na ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mũhonoki wa ngoro yakwa. Ndĩ mũgeni itũũra-inĩ rĩrĩ na nĩ ngũcoka kũnyitanĩra na inyuĩ. Thank you Esther. Let's appreciate Esther. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Joan Wambui, nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ, Kĩganjo Presbytery. Mwathani agocwo. Amen. Ageni itu no tumurie murugame na giteo. Wageni tusimame tena. Ndaigua mauga nĩ tũrĩthomaga hamwe, koguo mũtithie after the service na harvestry nĩgetha tũhote kuoya details wega. Karibuni wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni wageni wetu, twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Asanti. Bethisaida umuthi niguo maratutongoria na nĩ makoretwo makiruta wĩra kiumia kiu. Let's appreciate Bethisaida district. Nĩ wĩra mwega na mũthenya wa Sunday ũturorete PCMF nĩo magakorwo me wĩra, koguo PCMF muhoere kiumia kiu giothe na muhoere andu ona mũthenya wa Sunday nĩgetha tukagĩa na umithio. Koguo PCMF you shall be on duty on 29th of September. Ni ira ni tũrarĩ na kĩama kĩa mabata pastoral session na ni tũronire andũ 18 na koguo no kwarĩ members angĩ monetwo 17th of August ana, koguo tukĩrĩ na kĩrathi gĩa catechism class. Koguo nginya arĩa monetwo tarĩki 17 metukanĩre hamwe mone wa parish evangelist nĩgetha kĩrathi kĩu gĩa catechism gĩgĩthiĩ na mbere. Na tũrauga rĩu nĩ twatuĩkire parish, koguo parish minister gũkũ throughout 24/7 na parish evangelist gũkũ 24/7. Rĩu ti rĩrĩa marakiumagara gũthiĩ congregation icio ingĩ, tondũ mbere-inĩ tũrarĩ na congregation 7, koguo mawĩra nĩ makũhota kũrutĩka. Na no tũroria atĩ ũhoro wa pastoral session nĩ gũkorwo continuous, kũngĩkorwo nĩ ũtigĩtwo na hau thutha nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na wĩna a pastoral need, no wega ũkĩona elders nĩgetha rĩrĩa kũrĩkorwo kwĩna kĩama kĩa mabataro gĩhota gũthiĩ. Na tũrauga pastoral need nĩ ta irĩkũ. Angĩkorwo we ndũrĩaga gĩathĩ cia irio cia Mwathani, you don't partake in the Holy Communion for one reason or the other, no wagĩrĩirwo kuona elders nĩgetha ũgĩkinyithio ikinya rĩu rĩngĩ rĩagĩrĩire gũkinywo. Na hihi mũndũ kiumĩte another church from other denomination onake nĩagĩrĩirwo oke nĩgetha agĩkinyithio ikinya rĩu rĩngĩ. Hihi mũndũ wathire kwa Attorney General agĩka ũhiki kũu Attorney General's office, nĩagĩkire ũhiki nĩagĩrĩirwo gũka nĩgetha akinyithio ikinya rĩu rĩngĩ. Na hihi mũndũ wagĩkire ũhiki na ndarĩ atuĩka confirmed as a full member onake nĩagĩrĩirwo gũka. Tũrauga ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũikarĩte hau ũtarĩ mũ full member. Itũmi icio wĩnacio ũkatwaranĩrie, na tondũ our minister ekuo throughout na our evangelist ekuo, maũndũ macio mangĩ mawĩra macio mothe me mbere nĩ makũrutĩka. Hihi nĩ kũrĩ kategori ya mũndũ ũngĩ ũtarĩ wabatithio, ũkorwo ũikarĩte kũu congregation-inĩ ũkaga tũgathoma na ũgacoka no ndũrĩ wabatithio, onawe ũka.
twaranirie. The elders are available after the service. Holy Communion nĩ gũgakorwo na Holy Communion thĩinĩ wa gĩthomo kĩa youth Sunday coming. So 29th of September nĩ gũgakorwo na Holy Communion na ĩgakorwo ĩgĩ-target the youth service. Na our youth nĩ vibrant, nĩ makorwo magĩkinya, twaheo ithabu nĩ tweragwo they are 145, 160, so is a good number of our youth. Brigade desk, aciari arĩa mena ciana cia brigade nao nĩ mekũrio atĩ tarĩki 6 mweri wa 10 nĩ mabangĩirwo mũcemanio kuma 4:30 na ũgakorwo kũrĩa Shakaina Primary School. Koguo aciari arĩa mena ciana cia brigade nĩ mabangĩirwo mũcemanio tarĩki 6 mweri wa 10 4:30. Mahoya maitũ ma district fellowship gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kana mweri ũyũ, na koguo fellowship kana mahoya macio maraorganizwo nĩ district citũ, na nokuo thĩinĩ wa district citũ nokuo tũkuona ahunjia arĩa magakorwo makĩhunjia mũthenya ũcio wa Wednesday tarĩki 25. O tiga Goshen district nĩ mabangĩirwo mũhunjia wao agakorwo Reverend Said Macharia, nayo district ya Sharon mũhunjia wao agakorwo Evangelist Patrick Macharia. Koguo district citũ cithiĩ na mbere gũbanga nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa 25th. PCMF no marathi na mbere na mũbango ũrĩa menaguo, nĩ ma-identify a gap kana makĩona ithenya harĩa rũthingo rũrĩa rũkuhĩrĩirie washroom nĩ hakoragwo hakĩmomoka kaingĩ, na koguo nĩ marĩ na mĩbango ya kũrũgamia rũthingo hau, na nĩ marathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia. Athuri arĩa matote kwĩyandĩkithia kana kũheana contribution ciao no marorio meke ũguo kũrĩ Secretary Samuel Ndegwa, na ngwĩciria makĩrĩ hakuhĩ kwanjĩrĩria. Nĩ ndonire nĩ maraitire mũthanga na kagoto, koguo hihi kiumia gĩgũka nĩ tũkuona kaũndũ gagĩthiĩ na mbere. Health Board program yao nĩ ĩkuo, na kiumia kĩao gĩkanjĩrĩria tarĩki 7 nginya tarĩki 13 mweri wa 10, na theme yao ĩrauga come back to senses facing alcoholism. Koguo officials a Health Board mathiĩ na mbere kwĩharĩria, na nĩ tũrerwo gatagatĩ ka tarĩki 7 na tarĩki 13 he mũthenya ũrĩa mũgakorwo na devotion, na nĩ ĩgatuĩka broadcasted in the CAC TV. Koguo kĩama gitũ kĩa Health Board mũthiĩ na mbere gũkĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũhoro witũ wa kũruithia ciana cia tũhĩĩ no ũrathiĩ na mbere gũbangwo. Ngwĩciria kamĩtĩ ĩyo nĩ magwĩtana mũcemanio wa aciari, na mũthenya ũrĩa magwĩtana nĩ magũgĩtũhe, na gwakinyanĩra ũguo no tũrĩmwĩra. Capacity building nĩ kũrĩ na maũndũ matiganĩte. Wa mbere nĩ kũrĩtwo twĩna gĩthomo gĩa gũthomwo gĩa theological education by extension, na patron Elder Kiuna nĩ twĩrĩte atĩ already mena group 3, hena ordinary diploma group 2 na hena higher diploma group 1, na group ĩrĩa yatuĩkire commissioned on Sunday nĩ marathiĩ na mbere gũthoma, na macemanagia mũthenya wa Thursday 5:30, na magũthoma mabuku 10, na o ibuku rĩna 10 lessons, na o kiumia marĩgĩthomaga lesson 1. Koguo nĩ ũndũ possible, na cost ya ibuku nĩ ciringi 500 rĩmwe, na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Group ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩ guidance and counseling. Nĩ kũrĩ na diploma guidance and counseling, na nĩ kũrĩ na certificate. Tũkerwo atĩ guidance and counseling diploma minimum requirement nĩ C- or its equivalent, na ĩgũthomwo through long distance or online mode, na makauga mena unit 20 units, na o unit ĩna thogora wayo wa 3,500. Tũtiotete kũmenya guidance and counseling psychology certificate course minimum requirement na unit cigana. Twagĩa na details no tũkũmwĩra, no nĩ tũraheirwo mũndũ ũrĩa ũrĩ coordinator those activity, Elder Chege, nĩ agũthiĩ na mbere coordinate kĩrathi kĩu kĩa guidance and counseling. Holistic Nurturing Children course HNC nayo ĩra target arutani aitũ a church school na brigade, na so far ũrĩa ũra coordinate Elder Charles Juguna nĩ atwĩrĩte already 19 members have shown interest, na gwagĩkinyĩrĩra mĩbango ĩyo ĩngĩ ya gũtuĩka commissioned no tũkũmenyithia.
alternative dispute resolution kana mediation course ona weho na turatongorio nĩ kĩama kĩa JPRC through the patron Elder Aris, na so far nĩ tũmenyithĩtio members 18 nĩ monanĩtie interest, na tũkamenyithio atĩ JPRC nĩ marabanga tũke twarĩrio nĩ one of the coordinator on 29th of September ũhoro wĩgiĩ mediation course. No mũthenya ũrĩa ĩgũthomwo ĩratuĩka nĩ course ya kiumia kĩmwe kuma 4th to 8th of November, 4th to 8th of November, na thogora wa kothi ĩyo nĩ ciringi ngiri 30 ĩna goro tondũ nayo gwĩciria noguo the input you put, the output is also a lot. Gwĩciria andũ nĩ magĩthiaga magakĩruta wĩra kũrĩa kũngĩ through conflict resolution na kũrĩa kũngĩ magũkĩheo mawĩra. Gwĩciria icio nĩcio capacity building courses tũkĩrĩ nacio, na Ngai wa muoyo mũrathime andũ nĩ participate, andũ nĩ mathome, kwĩragwo gĩthomo nĩ kĩega. Nelson Mandela augire education is the only tool that can empower the world or transform the world. Koguo ũgũtuĩka transformed wathoma any of those courses. Aciari arĩa ciana ciao ciĩrĩga kũheo Holy Communion, that is the teens, na hihi me macukuru, Holy Communion card cianyu ciĩna the youth mentor etagwo Winfred Atieno, koguo no wega gũthiĩ kuoya kadi icio. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa Zombe Mission, no twamenyithirio last Sunday atĩ mũtungatĩri na members a presbytery nĩ macerire kuo kũrĩ 7th and 8th of September, na Mũkũyũ congregation nĩ tũhetwo congregation ĩtagwo Kasunguni congregation. Kasunguni congregation ĩkũu Zombe, na tondũ Zombe nĩ nende nĩ area no makĩrĩ na challenges monire, tukamenyithio atĩ matirĩ na public address kũu, koguo kanitha iria ingĩ igĩthoma nĩ magĩaga na disturbance. Tukamenyithio atĩ building yao yakĩtwo ya mabati na itugĩ iria irũgamĩtie kana post nĩ irĩtwo nĩ mũthũa, koguo ĩna challenge, ndĩrĩ stable. Matirĩ na pulpit Bible, na harĩ mũyuthi ũmwe manũtire nĩ arĩkĩtie gũthoma na akanyita C, nĩ etĩtwo gũthiĩ gũthoma kũrĩa Machakos TTC, no ndathiĩ tondũ nĩ agire bithi. Those among other challenges cikĩrĩ okuo. Gwĩciria next year wakinyĩrĩra nĩ tũrĩ mũhe mũbango ũrĩa twĩ naguo wa kũu, no ũngĩkĩigua no wende gũgĩ-participate mbere nginya ihinda rĩu itakinyĩte, no wega tũgĩteithie congregation ĩyo Mwathani atũhete tũhote kũmĩ-shepherd. Nĩ tũrĩ na marũa tũgũthoma tũtũmĩirwo nĩ presbytery na nĩ ma reinstatement of a church elder, na nĩ ngũmathoma. Whereas the Presbytery of Ruiru, having received a request from Regis Parish Succession on the need to lift the charge of the deposed elder Isaac Kariuki, the court in its consideration observed that since the laid down process of reinstating a deposed elder has been followed as guided in the practice and procedure, resolved under minute 95 of August 2024 to reinstate him to eldership and thereafter officially retire him from active eldership position since he has attained retirement age. Notice is hereby given to all the concerned that if any of you has anything to object to the reinstatement of the above person, she should convey her objection to the undersigned or religious succession on or before 6th of October 2024. If no valid objection is made and immediately substantiated, Regis Parish shall proceed without delay to reinstate the said person as an elder of Regis Parish and thereafter retire him from active eldership. So this is by order of Presbytery of Ruiru, the first announcement, 22nd September 2024. It's submitted to us and signed by Reverend Joseph Dongo, the Presbytery clerk. Nĩ tũrĩ na pastoral letter, a pastoral letter, na pastoral letter twandĩkagĩrwo nĩ the moderator of the General Assembly. So this time we have a pastoral letter from
Right Reverend Thego Mutahi, moderator of the 24th General Assembly. Marua maya me thĩinĩ wa wori itũ, koguo no highlight. Dear brethren, pastoral letter to all members of the Presbytery Church of East Africa. Receive Christian greetings. The church is grateful to her members for the continuous support that has enabled successful mission work within the church and in the wider society. As per the theme of the 24th General Assembly drawn from Joshua 24:15, we will serve the Lord. We urge all members of the church to rededicate their spiritual, physical, and emotional energy to the service of the kingdom. Christians are called upon to dedicate our time in order to pray without ceasing. Looking at the issues happening in our nation, it is imperative for us to be deliberate in prayers that God will look at this nation with favor, as promised in 2 Corinthians 7:14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will forgive their sin, and I will heal their land. We request that all our congregations set apart moment on Sunday 15th and the 22nd September 2024 to pray. I would like to highlight some of the issues that we need to pray about. One is giving thanks. Let us give thanks to God for his favor, grace bestowed on the nation, as evidenced by, among others, the good weather, peaceful environment after the Generation Z protest, as well as freedom of worship. Number two, school fires. Number three, road accidents. Number four, alcoholism and mental health. And number five, economy of the nation. In conclusion, I urge the church to remain vigilant in prayers and take notice and care for those who may be suffering in society, remembering the words of Jesus in Matthew 25:45, that whatever you did for one of the least of these, you did for me. Yours in Christ, Right Reverend Thego Mutahi, moderator of the 24th General Assembly. Asanteni, God bless you. Gweciria ni wakinya session hiyo hĩndĩ ya offering ni tukuhoya ni undu wa maundu macio matano na tuthio na mbere gukimahoera. Most of the issues are touching us: the issue of economy, alcoholism and mental health, road accidents, school fires, and also giving thanks to God for the peaceful environment. Hena thimu gwiciria mumembo mwe agũithirie hihi akĩingĩra kanitha. It is here with us, lost and found. Thank you. God bless you as we continue. Let's appreciate our session clerk. Thank you muno Elder Mugambi. Ni wira munene muno kubanga na gutwanirira no undu ruhi rungi. Haya kaida kangi kega tucoke na mihothi iria Ngai atuhete icunjĩ gĩa 10 na Thanksgiving tutongorio nĩ Elder Agnes. Bwana asifiwe. Nĩ kahinda kangĩ ga kũgoca Ngai na indo iria atũrathimĩte nacio. Nĩ ngũria ndikoni moke nĩgetha tũrute mũhothi witũ hamwe na gĩcunjĩ gĩa 10. Andũ a gĩcunjĩ gĩa 10 megũka thutha. Ũkai ndikoni, please. Deacons. Birishiba, Shalom, Bethsaida,
Bado. El Shaddai. Any deacon from El Shaddai. Birishiba. Sharon. Nobody from Sarom. El Shaddai. Twambĩrĩrie mwena ũyũ wa kwaya kuma kwaya-inĩ mwena ũcio mũke mũheane indo cianyu kwaya thiĩ na mbere mũgũcoka mũrĩkĩrĩrie thutha-inĩ. Acio me thutha wa kwaya na raini ĩno mũke mũrute mũhothi wanyu please. gĩcunjĩ gĩa ikũmi no moke, gĩcunjĩ gĩa ikũmi, Thanksgiving no moke thutha wa andũ aya.
Ngai ithe witũ mwega na mũtugi kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tuokaga o rĩngĩ mbere yaku gũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa ningĩ na gũgũkumia ona gũkwambararia nĩ tondũ we nowe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe wĩihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wothe Ngai, nĩwe ũtũtugĩte, nĩwe ũtũrathimĩte, nĩwe ũtũmenyereire na ũgatũikaria kinya hau tũkinyĩte. Nĩ tuonete guoko gwaku Ngai, tũkĩte mbere yaku Mwathani na mũhothi ona gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai. Nĩ ũrathimĩte mawĩra ma moko maitũ Ngai, nĩkĩo tũkĩte gũkwĩra nĩ thengiũ Mwathani. Mwathani ici nĩ iria ũtũhete hamwe gatagatĩ-inĩ ka nyingĩ iria ũtũhete Ngai, na Mwathani makamũra imwe makarehe nyũmba yaku me ciana ciaku Ngai, angĩ makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko mao Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ tũgagĩkũhoya ũrathime mũhothi ũyũ warutwo nĩ ciana ciaku Ngai, na nĩgetha ũthiĩ ũkarute wĩra waku Mwathani kũrĩa guothe Ngai ũkwenda injiri ĩthiĩ na mbere Mwathani. Ũkĩrathima gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani kĩarutwo nĩ ciana ciaku nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai, wĩtĩkĩre kũrathima arĩa othe maruta ithe witũ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre kũmatirĩra gĩthithi gĩaku gĩathana kĩa ũtugi Jehova Ngai, ona wĩtĩkĩre kũmakũmĩra memenyi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ona indo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ arĩa maruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai maruta nĩ tondũ nĩwe wathanĩte mũndũ wothe Ngai wamũkĩrĩte kĩrathimo gĩaku Ngai ithe witũ akũrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Aya Mwathani marũgama haha makũrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ nĩ ũmekĩte ũguo Ngai. Mahingia kiugo gĩaku Ngai, na tondũ twĩraga tũkũgerie tuone ũrĩa wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ ũhingũraga ndirica cia igũrũ Mwathani, andũ aku makeyonera irathimo itarĩ maithori Baba. Gĩtĩkĩra kũmarathima na kũmahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ningĩ ũmakũmĩre memenyi mĩtũrĩre-inĩ yao na mawĩra-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmarathima na ũkĩmekaga wega, ona ũkĩmamenyaga na ũkĩmaikaragia na bamĩrĩ ciao. Arĩa matanahota kũruta ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga, ĩtĩkĩra kũmaririkana ona ũrathime wĩra wa moko mao Jehova, nĩ tondũ no ciana ciaku Mwathani. Na nĩgetha arĩa maingĩra nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai gũkũgoca na gũgũtĩĩa, makona gĩa gũkũrutĩra nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere Mwathani. Nĩkĩo twamahoera ũmarathime, angĩ nĩ mawĩra matarĩ Mwathani, tũkamahoera ũmahe mawĩra Mwathani. Angĩ biacara ciao Mwathani ciahania na ciarũgamia na ingĩ ikĩhingwo, Mwathani ciririkane ũmahingũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe mũrathimi na kĩrĩa warathima gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Nĩ twetĩkanĩria ta kanitha waku Mwathani atĩ andũ aya nĩ arathime, ona arĩa matanaruta nĩ arathime, nĩ tondũ nĩwe ũrathimanaga Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũkũgoca na twagũtĩĩa na tũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo, igai mũhothi thĩ, nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa mahoya ma General Assembly marĩa tũrequestete tũhoe twĩ ta kanitha, tũrũgame in gap, tũrĩrĩre ithe witũ tondũ twamũrĩrĩra Ngai nĩ aiguaga. Kiugo gĩake gĩtwĩraga, ringaringai mũrango, hoyai na nĩ ngũmũhe. Na ũndũ wothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Mwathani nĩ agatuĩka wa kũũhingia. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩothe mũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩkĩo Ngai atwarahũrĩte ta Kristiano nĩgetha maũndũ marĩa matarakenia Ngai tũmwĩre maya matiramũkenia. Mwathani agocwo, ona ithuĩ matiratũkenia, githĩ tiguo? Na nĩ ũndũ woguo no tũngĩkaĩra, no Ngai we wiki, na nĩkĩo ngwenda tũnyitanĩre ta kanitha tũhoe mahoya maya tũrequestĩtwo nĩ kanitha wothe wa Kristo. Tũnyitanĩre, rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ twanyiha mbere yaku tũgĩgũcokagĩria ngatho na tũgĩgũtĩaga. We mũheani thayũ, we nĩwe Ngai. We mũrathimani, we nĩwe Ngai. We mũiguanĩri tha, we nĩwe Ngai. We mũhonokania, we nĩwe Ngai. We mũtũria, we nĩwe Ngai. We ningĩ mũhonokia wa mĩoyo ya andũ aku, we nĩwe Ngai. Nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgagũkumia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũcokagĩria ngatho ta kanitha waku mũtheru Ngai.
nĩ wĩkĩte maũndũ manene na maũtugi thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona mĩciĩ-inĩ itũ, ona gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai. Tũngiuga ndwĩkĩte ũguo Mwathani nĩ maheni. Ũhoro wa ma tũroiga nĩ wĩkĩte Jehova, nĩ wĩkĩte manene matũngĩhota gũtarĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ithe wa maithe maitũ Ibrahimu, Isaka na Jakubu, ũrogocwo ningĩ ũrokumio Ngai. Ũrotũgĩra nĩ tondũ nĩwe mũnene kũrĩ anene othe Ngai. Ũrokumio nĩ tondũ nĩwe mũthingu na mũtheru wa Isiraeli. We nĩwe wa kũinamĩrĩrwo na wa gũtĩo Ngai. Nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai, ona nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ irathimo iria twamũkĩrĩte, na twagũcokeria ngatho nĩ irathimo iria ũrathiĩ gũtũhe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, nĩ tondũ ona ũgĩtũrathimaga ngoma ndakenete, nĩ tondũ okire kũiya, kwananga na kũũraga, nĩ tondũ nĩguo maandĩko maku maratwĩra, na nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa watwĩrire tũkũhoyage, we nĩwe Ngai ũrĩa watwĩrire tũgwĩtage, we nĩwe Ngai ũrĩa watwĩrire tũringaringage mũrango, ũgĩtwĩra ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa tũkahoya nĩ ũgatũhe, na ningĩ kĩrĩa tũkarega Ngai ithe witũ na tũkoha gũkũ thĩ nĩgĩkohwo igũrũ. Nĩkĩo tuoka harĩ we Ngai, nĩ tondũ nĩwe watwĩrire tũkũhoyage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakĩnyiha harĩ we Mwathani tũkĩrehe mabataro maitũ, tũkahehenjeka harĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũrĩ mũtheru na mũthingu wa Isiraeli, kuona tũtiagĩrĩire mbere yaku. We nĩwe mwagĩrĩru Jehova, ndũrĩ wehia na ndũrĩ wehĩhia Mwathani. Ũtũũraga wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, tũrĩ igũrũ rĩaku rĩrĩ itheru na rĩrĩ inene na rĩtũgĩrĩte mũno Ngai. Wĩinamagĩrĩrwo nĩ athuri 24 Ngai, makĩgocaga na magĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Mwathani, na ciũmbe inya ci muoyo Jehova ikagathĩrĩrio nene na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Igũrũ rĩrĩ rĩtambũrũkĩte rĩtambũrũkagia kuonania ũrĩa ũrĩ mũnene na ũrĩa ũrĩ mũhoti Jehova Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ ũngĩ ũkahana tawe. Twakĩrehe mabataro maitũ mbere yaku Ngai, twĩnyihĩtie tũkĩheraga mehia na mahĩtia maitũ Ngai, kuona nĩ tũkwĩhagia tũgĩciria na tũgĩthugunda Ngai. Nĩ tumĩte nja ya wega waku Ngai, twananamĩrĩra mĩhianano Mwathani, twanagũtirika Jehova Ngai, twanagũtarĩrĩra wĩra-inĩ waku Ngai, twanaga gũthingata Jehova. Mane mehia Mwathani, kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ mehia maitũ na mangĩkorwo me matuna ta mariũ wa gakarakũ, tũngĩũka twĩrirĩte mbere yaku Ngai-rĩ, no tuohagĩra Mwathani, tuoka twĩrirĩte mehia maitũ ta kanitha waku Ngai. Ngai mũigua tha, Ngai mũtugi, Ngai muohanĩri mehia, Ngai witũ ũrĩ igũrũ mũno. Woi, ngoro citũ nĩ ciahehenjeka harĩ we, ngoro citũ nĩ ciahehenjeka harĩ we, tũkĩhera mehia mothe maitũ Ngai. Matunĩte ta mũri wa gakarakũ Jehova, magirĩtie Ngai ũthiũ waku twarĩre Jehova. Nĩ twahera mũno Ngai, nĩ twahera mũno Ngai. Mehia maitũ Mwathani nĩ twahera, twahera mehia ma family citũ Ngai, twahera mehia Ngai ma rũrĩrĩ rwitũ Ngai, twahera mehia ma bũrũri Ngai, twahera mehia ma atongoria aitũ Mwathani. We tondũ wĩ mũigua tha Ngai, wetĩkĩra gũtuohera na gũtũtheria Ngai, no tũkũgatha rĩĩtwa rĩaku na tũrĩtĩe. Na tondũ nĩ tũĩ nĩ waigua ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Nĩ tondũ tiga nĩwe wĩ mwena witũ tũngĩrĩ kũhoteka, na tiga nĩwe wĩ mwena witũ Mwathani tũngĩrĩ kũrĩhũrwo nĩ hinya. No rĩrĩ ithe witũ wa matu-inĩ, maandĩko maku magatũmĩrĩria na kiugo thĩinĩ wa Romans 8 atĩ ona igũrũ na thĩ na kĩrĩa kĩrĩ kuo Ngai, ona mohinya na mothamaki, ona araika arĩa marĩ igũrũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩeherania wendo waku na andũ aku Ngai. Ũndũ ũgatũma tũgũcokerie ngatho na tũgũtĩe, nĩ tondũ ona mehia maitũ matingĩtũma Ngai ithe witũ tweherere. Ĩndĩ tũthingataga ũtukũ na mũthenya Jehova,
nigetha tuke tuhere na nitwahera ngumo na ugoci na gitio ni gucokerere riu mwathani twarehe mabataro maitu hari we Ngai undu tuhatikite muno thiini wa bururi uyu Jehova Ngai na niguo tuoka gugukaira Jehova Ngai tugagukaira nundu wa mashukuru maitu ithe witu iguru muno mashukuru maitu maria twakuhoire ciana citu na ni ithiete igathomera kuo Ngai na tukimahora mathie kuo mwathani no mathie kuo mwathani shaitani urauka kuiya kwananga na kuraga akiuma ciana citu thutha mwathani turenda kuneana mwaki uyu moko-ini maku Ngai we mwaki wa miaki iria ingi yothe Ngai rugamia mwaki uyu twaguthaitha thiini wa ritwa riaku itheru Ngai tondu ona ithuĩ twĩ gũkũ Jehova Ngai ta kanitha waku Ngai nĩ tũrenda kuoha mwaki ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũyũ umĩte marima-inĩ ma nduma tũkauoha kũrĩa guothe ũrũgamĩte tũkauoha kũrĩa guothe ũcirĩirwo tũkaũnyita mateka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi na tũkawathĩrĩria marima ma nduma kũrĩa umĩte ũcoke kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Release our children, release our school in mighty name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Ngai. Nĩtondũ nĩ watũingatĩra mwaki ũcio. Mwathani tũgakũhoya nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa ninĩte ciana citũ. Ona ndawa cia kũrebia Ngai. Twambararia kĩgongona gĩkĩ harĩ we Mwathani. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa ũrĩa mũũru mũcukani. Ũrĩa ũkaga kũiya kwananga na kũraga no rĩu ithe witũ wa matu-inĩ ona ithuĩ twĩgũgũta kanitha waku mũtheru Jehova twanyitanĩra na igũrũ rĩaku Mwathani twaruma roho ũyũ wa njohi twaruma roho wa ndawa cia kũrebia tũraũnyita mateka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkawananga na tũkawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo mwana wa Ngai ningĩ tũkawathereria marima ma nduma kũrĩa wathereirio kũrĩa woimĩte ũgĩcoka kuo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi narĩo rĩtwa rĩaku nĩ rĩgocwo na rĩkumio thengio Ngai nĩ tondũ mwaki ũyũ nĩ watweherera thengio nĩ tondũ njohi ĩno nĩ ĩkũhuka ciana citũ ikũhuka nĩ njohi kana ndawa cia kũrebia twaciathereria thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaragia maũndũ mega na ma thayũ rĩu yarereria ciana citũ inyuĩ thakame ya Jesu inyuĩ thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu njohi ĩno ndĩgũtuĩka njohi yatuĩka rĩu ndibei ya Mwathani Jesu ũrĩa wothe ũrehaga ciana citũ njohi Mwathani njohi ĩno mĩgarũranagie Mwathani ĩgatuĩka thakame yaku theru Mwathani magaciria kũhuka gwa ciana citũ Jehova makona kũriũkio nĩ thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaiga kũriũka nĩ mekũriũka arĩa merekeire gũkua nĩ mekũriũka twamathĩrĩria kũriũka na thakame ya Jesu nĩ tondũ kũriũka kuonekanaga thĩinĩ wa thakame twaiga nĩ mekũriũka manyuĩte njohi aya manyuĩte ndawa cia kũrebia twaiga mekuagĩra meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twamathiũrũrũkĩria na thakame yaku Ngai na twamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru twandĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu nĩ free indeed in the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ warũgama na ũndũ ũyũ Ngai na nĩ watũhotanĩra nĩ tondũ ũrĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa ningĩ Ngai tũkĩrehe bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai Mwathani bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa wĩtanĩtio nawe Ngai bũrũri ũyũ Mwathani rĩ githĩ tiguo wĩtagwo Kush. Oh hallelujah. Nĩ twagũtĩĩa tondũ twandĩkaingĩra maandĩko-inĩ maku nĩ tũwonaga na tũkamenya Ngai nĩ wĩtanĩtio naguo na tũkamenya ũyũ nĩ bũrũri waku gwĩkũrĩra Jehova Ngai twarehe bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Jehova Ngai we mũkũũri wa bũrũri Ngai mũhonokia wa bũrũri Ngai nĩwe twanengera bũrũri witũ wa Kenya Mwathani tũgĩkũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũkĩregana na mũbango wothe ũbangĩtwo nĩ ngoma igũrũ rĩa bũrũri ũyũ wa Kenya tũrenda kũruma roho wothe wa kũiya kwananga ũrĩa wothe wathĩrĩirio nĩ mũcukani bũrũri ũyũ
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho wa werũ-inĩ, roho wa thĩ nyũmũ na wa iria-inĩ, mothe nĩ tũramanyita mateka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na rĩu Mwathani tũrathereria maroho ma marima-inĩ ma nduma, nĩ tondũ kũu nĩkuo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ, matiagĩrĩirwo gũkorwo me bũrũri wa Kenya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũrandĩkĩra bũrũri witũ atĩ thũrũrio nĩ mũkũũre na thakame yaku Ngai. Bũrũri witũ tũraũthiũrũrũkĩria na thakame waku, kuma mwena wa irathĩro kinya wa ithũĩro, kuma north kinya south Jehova. Tũkandĩkĩra thakame ya Jesu Kristo mĩhaka-inĩ itũ yothe Ngai, atĩ bũrũri ũyũ nĩ mũgitĩre nĩwe Mwathani. Gũtirĩ roho na ũmwe Ngai ithe witũ gwĩtiria hinya waku igũrũ rĩa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo twathereria maroho mothe thĩ wa makinya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twambararia roho waku mũtheru Ngai, roho wa thayũ, roho wa ngwatanĩro, roho wa ũiguanĩri tha, roho wa ũrekanĩri Jehova, ũrotherema bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengia ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ndũkũrĩte bũrũri ũyũ witũ na thakame yaku, ndũkũrĩtwo na ng'ombe na mbũri, ũkũrĩtwo na thakame ya mũrũguo Jesu ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na ithuĩ nĩ twarega kũhenio nĩ ngoma, nĩ twarega kũiguithio nĩ ngoma, ithuĩ tũrenda gwathĩkĩra roho waku mũtheru ũrĩa twĩrĩte nĩ ũtũgũrĩte na thakame yaku na nĩ ũtũkũrĩte Mwathani. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ kuuga atĩa, na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ bũrũri witũ ndũĩ kũhotwo nĩ kuuga atĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani nĩ twakwambararia, Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa, ũgĩthamaka na ũkĩruru bũrũri ũyũ. Wewe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtikagĩe ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Tũrenda kũndĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ roho gwĩtiria, gũtirĩ roho gwĩtiria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũrenda kũndĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ kanitha waku mũtheru ndũkũnyitwo mateka nĩ Saitani na mbũtũ yake. Rĩu tũraharagania Saitani na wĩra wake wothe Mwathani, mathugunda make mothe marĩa thugundĩte igũrũ rĩa kanitha waku Jehova. Rĩu tũranyita mateka, tũkaũharagania, tũkawagithia hinya, tũkawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani tũiga roho waku ndũkuohwo mateka, wĩ Ngai ũtũũraga, magũtwarire kaburi-inĩ mageciria nĩ makũnina. Woi Ngai witũ wandũthiraga, wĩ muoyo Ngai, ugĩte wĩ Ngai wĩ muoyo na gũtũũra muoyo. We are declaring that our Lord will live forever. Roho wa Ngai no gũtũũra muoyo nĩ tondũ Ngai witũ atũũraga muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumia, ũkĩroerera kanitha waku Jehova Ngai, ũkĩroerera ndungata ciaku Mwathani, nĩ tondũ kanitha waku ndũkũnyitwo mateka nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ tũgũkũhunjia tũtekuohwo ona tũtekũũrio kĩũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrarũgama tũrĩ iraku mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ na mũthenya ũgũka kinya Jesu agacoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrauga tũnua twitũ tũtigũkira, ngoro citũ itikũhorera Mwathani, tũtikuona toro Jehova akinya Jesu witũ ũcoke, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti, nĩ twagũtĩa, nĩ twagũkumia, ũkĩroerera kanitha waku Jehova Ngai na ũkĩũhanda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaria roho waku mũtheru Ngai, arakana ta mwaki rĩu Jehova, arakana ta mwaki Mwathani, tũraitĩkia hĩndĩ ya Pentecost Jehova, araitĩka ihinda rĩrĩ Ngai, araitĩka ihinda rĩrĩ Ngai, kuma ũrĩa kũrĩ ũrĩa mũnini kinya ũrĩa mũnene. Mwathani Ngai ithe witũ, andũ aku matigwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ mekuga we nĩwe Ngai, wewe kuga nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tano, gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Release your power, O God, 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 release your power, Almighty, in the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah, hallelujah, Redeemer, the fire of the Holy Spirit, oh, the fire of the Holy Spirit, oh, the fire of the Holy Spirit.
waku ũrakana Ngai. Oi, thank you Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ wĩkĩte manene. Na nĩ wĩkĩte manene Ngai. Na ithuĩ nĩ twagũtĩa na twagũkumia. Ũgĩthiĩ na mbere gũtake control thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa bũrũri ona atongoria bũrũri ũyũ Mwathani. Toiga Ngai Ithe witũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Nĩ wagĩrĩire gũtĩĩka, kũnenehio na gũgocwo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Mũrũ wa Ngai twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Kanisa tuseme Amen. Glory to God. Thank you muno yo Agnes. Nĩaruta activity igĩrĩ. Nĩatwĩra mĩhothi na acokia ngatho. Coka tũhoera nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ngai witũ arotũiguĩra tha Mwathani agocwo. Kaitha kangĩ tũgũkira ki tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ. Thoma rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩ athomi arĩa tũkĩrĩ nao. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma maũndũ ma matukũ ma tene. Wa mbere 29 kamũhari ga 10 nginya 16. 29 kuma kamũhari ga 10 nginya 16. Na nĩ ngũthoma. Tondũ ũcio Daudi akĩgoca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, ũrogocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ Isiraeli tene na tene. Atĩrĩrĩ, we Jehova ũnene nĩ waku, ona hinya, ona guo riri, ona ũhotani, ona guo riri, ona ũhotani, ona gwĩkĩrĩrwo na gũkorwo indo ciothe, nĩ gũkorwo indo ciothe iria irĩ igũrũ ona thĩ nĩ ciaku, ona guo ũthamaki nĩ waku we Jehova, na ningĩ we nĩwe ũnenehetio ũgakĩra indo ciothe. Ũtonga na gĩtĩo-rĩ ciumaga kũrĩ we, na nĩwe wathaga maũndũ mothe. Ona guo hinya na ũhoti ĩ moko-inĩ maku, ona kuo kũnenehania kũrĩ o guoko-inĩ gwaku, ona kũhe andũ othe hinya. Na rĩu tondũ wa maũndũ macio we Ngai witũ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho, ona tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgocwo mũno. No rĩrĩ, niĩ ndĩũ, onao andũ akwa nao nĩa, atĩ nĩkĩo tũkũhota kũruta indo na kwĩyendera na ngoro toguo twĩkĩte. Nĩ ũndũ-rĩ, indo ciothe ciumaga harĩ we, nacio indo icio tũkũhete-rĩ, ciuma o ciaku we mwene. Nĩ gũkorwo ithuĩ tũhana ta andũ a kũngĩ, ona ta tũrĩ ageni tũkĩonwo nĩwe, o ta ũrĩa maithe maitũ mothe matariĩ, matukũ maitũ gũkũ thĩ matariĩ o ta kĩĩruru, na gũtirĩ mwĩhoko wa gũtũũra. Atĩrĩrĩ we Jehova Ngai witũ, indo ici ciothe tũhaĩte tũgaciharĩrĩria cia gũgwakĩra nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩtheru-rĩ, ciumĩte o guoko-inĩ gwaku, na ciothe no ciaku we mwene. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũgũthiĩ na mbere na kũigua ciugo cia Mwathani. Tũthiĩ nginya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, Mathayo 25, twanjĩrĩrie mũraini wa 14 tũikũrũke nginya 25. Rĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1136 1136. Ndaigua maratathi ta makira, rekei tũgĩe ngwatanĩro tũthome tũrĩ hamwe. Nĩ ũndũ ũkahana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni agĩta ngombo ciake agĩcine indo ciake. Akĩne ĩmwe yacio taranda 5 na ĩngĩ taranda 2 na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo agĩthiĩ ũgeni. Na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio ĩkĩona ingĩ 5. Nayo ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩka o ta ũguo ĩkĩona ingĩ 2.
no ĩrĩa yaneirwo ĩmwe ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩ waneire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 5. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. 22. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2 onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ waneire taranda 2, atĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ. Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ ndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandire na ũcokagĩra kũrĩa ũtahũrire. 25 na nĩyo ya kũrĩkia. Ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Mwathani arathime mathoma make merĩ, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo. Amen. Thank you mũno athomi aitũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ na nyĩmbo cia kĩroho. Nyĩmbo namba 36. Ciana cia baba nĩ tũine. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ Roho nĩegũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩgũaine, ndũkamakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua, kũmakio nĩ kĩũria hihi Roho nĩanyanĩkaga. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine, ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wĩhirie mbere, twamakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie nginya Roho akwamũra. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine, tiũtharia wĩki na ũici ona ti kũragana, kũmenya mũndũ na maitho ona igenyo na kuku. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine,
Tũhoe. Twagucokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kahinda karĩa gakinya nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa ũgũtwarĩria nakĩo. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũteithia gũgũtungata. Twarĩrie tũthikĩrĩirie na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Nĩ mũthenya mũnene ũrĩa Ngai atũhete nĩgetha tũkorwo twĩ haha thĩinĩ wa nyũmba yake tũkĩigua kiugo gĩake hamwe na thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno twĩnayo nene. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mũnene Morris. Kristo nĩ mwathani, nĩ ahonoketie akamenyerera ngoro yakwa. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Chuka Presbytery parish ya Kĩang'ondu. Chuka ĩ thĩinĩ wa Tharaka Nithi County. Korwo nĩ ũrĩ wagera bara wakinya hau Chuka University, ithuĩ twambataga na rũgongo tũbũndĩte Mount Kenya Forest. Kũu nĩkuo ndungataga na no thaa ici ndĩ mũrutwo wa theology kana theological student harĩa cukuru witũ wa Presbyterian kana Pwea. Praise the Lord. Nĩ honoketio nĩ Ngai na akamenyerera ndĩ mũthuri wa mũtumia wĩtagwo Wambui wa Mũnene na tũkarathimwa na ciana 3. Praise the Lord. Thimu ĩrĩa twĩnayo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa stewardship kana ũramati. Stewardship, ũramati. Na sermon yakwa ndĩmĩthondekete na Gĩthũngũ no nĩ tũkũgeria kwaranĩria na lugha ya Gĩkũyũ ũrĩa Ngai egũtũhotithia. Na nĩ njũĩ there is grace. Praise the Lord. Tũkerwo atĩrĩrĩ, stewardship is the principle of responsibly managing resources entrusted to one's care. Ũhoro wa ũramati nĩ ũhoro wa gũtungata kana kũmenyerera indo iria ũnetwo nĩgetha ũcimenyerere, na mũndũ ũrĩa aretwo mũramati nĩ ta caretaker. Tũrĩa tũkoragwo na manyũmba maitũ kana tũrĩa tũikaraga nyũmba-inĩ cia gũkombora nĩ gũkoragwo na caretaker, kana tũrĩa mũndũ angĩkorwo na mũgũnda wake akandĩka caretaker kana mũndũ wa kũmũikarĩria mũgũnda. Mũndũ ũcio ikaraga hau agagũikaragĩria. Ona kanitha ũyũ witũ nĩ njũĩ twĩna caretaker kana manager. Mũndũ ũcio tuwe mwene wa indo icio nĩ ciaku, no nĩ ũmũtigĩrĩte indo icio agakũmenyagĩrĩra. Ũguo nĩguo twerwo aramati kana mũndũ ũrĩa aretwo mũramati nĩ ta caretaker wa kũmenyerera indo iria anetwo nĩ Ngai. Indo icio ti ciake, tũrĩa twĩiguaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 24 verse 1 ĩtwĩraga atĩ indo ciothe iria ciombirwe nĩ cia Ngai. Atirĩ kĩndũ tũngiuga ti gĩake, indo ciothe nĩ ciake. Ona nginya Hagai chapter 2 verse 8 ĩtwĩraga nginya thahabu ona cuma iria cia goro mũno nĩ ciaũ? Nĩ cia Ngai. Praise the Lord. Ona nĩ twaigua nginya Daudi thĩinĩ wa rwĩmbo rwake kana ihoya rĩu twathomerwo wega mũno nĩ athomi arĩa matũthomera, akiuga Ngai we nĩwe mũnene. Indo ici ciothe nginya iria twakũrutĩra, tondũ text ĩyo twathomerwo nĩ rĩrĩa Daudi erirĩirie gwakĩra Ngai nyũmba, na arĩa mathomaga Samueli ya kerĩ chapter 7 ĩtwĩraga Ngai nĩ atũmire mũnabii wake era Daudi tiwe ũkanjakĩra nyũmba, no nĩ mũriũ waku Solomon nĩwe akanjakĩra. No Daudi ndaneanire itũmi cia kwaga kũruta wĩra wa Ngai, tondũ chapter 28 ya maũndũ ma matukũ ma tene ĩtwĩraga nginya plan ĩrĩa yakirwe nyũmba ya Ngai ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ Suleimani na arĩa angĩ makire. Ona indo icio ciothe chapter 29 ũkamĩthoma, indo icio ciothe ciahũthĩkire Daudi nĩo methire, nĩo marutire indo iria ciakĩire Ngai. Kwoguo ndaneanire gĩtũmi gĩa kuga atĩ we Ngai nĩ wanjĩrire ndigagwakĩre tondũ nĩ njitĩte thakame. Oigire na korwo Ngai wanjĩra ndigake-rĩ, atirĩ handũ wanjĩra ndigethe indo ndikaneane indo cia gũkũrutĩra wĩra. Praise the Lord. No amenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ me itũmi nyingĩ mũno, na rĩngĩ rĩrĩa ndĩrahunjia nĩ thomaga nginya ũhoro wa kanitha wa Makedonia, 2 Corinthians chapter number 8. Tuiguaga kanitha cia Makedonia ciarĩ na mathĩna marĩ maingĩ mũno.
na andũ acio nĩ mangĩakoretwo na gĩtũmi kana itũmi ciarĩ nyingĩ mũno, excuses cia kiuga Ngai ithuĩ tũtingĩhota gũkũrutĩra, tũtingĩhota gũgũtungatĩra, no twĩragwo wendo ũrĩa marĩ naguo wa ngoro, hatiramakania ũrĩa marĩ na mathĩna marĩ maingĩ, mambaga kwĩruta mĩĩrĩ yao, magacoka makaruta indo ciao. Nginya Paulo akandĩkĩra kanitha wa Akorintho, akamera inyuĩ Akorintho, ta rorai muone wĩra ũrĩa ũrĩkwo nĩ makanitha ma Makedonia. Praise the Lord. Ndĩrahoya atĩ Ngai atũteithie twĩ kanitha ũyũ witũ wa Mũkũyũ, tũtikandĩkĩrwo marũa tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ta rorai muone ũraga kanitha kangĩ ke harĩa kanini kena mathĩna, ũrĩa kararutĩra Ngai wĩra, ũrĩa kararutĩra Ngai indo, na ningĩ ithuĩ ũgakora no tũhananithio na kanitha wa Akorintho, kanitha warĩ na indo, kanitha warĩ mũrathime, no matũraga makenegenaga. Nginya Paulo akoiga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa niĩ ndamũtungatagĩra, niĩ ndiendaga indo cianyu tondũ inyuĩ nĩ gũcambia mwacambagia, ndetagia makanitha ma Makedonia, nĩo marutaga indo iria ndahũthagĩra rĩrĩa ndamũtungatagĩra. Praise the Lord. Ngai atũrathime tũkorwo ta makanitha marĩkũ? Kanitha cia Makedonia, kanitha ta wa Afilipi nĩ ũmwe wa kanitha icio cia Makedonia. Kwoguo Daudi ndaneanire gĩtũmi gĩa kuuga ndegwakĩra Ngai. Na rĩu rĩrĩa marutire indo icio nĩ ainire rwĩmbo rwahanaga ta mahoya, agĩcokagĩria Ngai ngatho, akoiga Ngai indo ciothe nĩ ciaku, ũnene wothe nĩ waku, ona ũhoti ũrĩa ũtũhotithĩtie gũkũrutĩra nĩ waku Ngai. Akoiga atĩrĩrĩ in verse 14, maũndũ ma matukũ ma tene, verse 14, niĩ ndĩ ũ Ngai? Who am I God? Ndĩ ũ Ngai? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waikara thĩ ũguo geciria ũkeuria kĩũria gĩkĩ, we ũ? Ngai agakũthura, Ngai agagũtigaria ta matigari. Ũguo tũraigua maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Hena mũthenya ũrĩa tuonire mũtino ũrĩa wa ngari warĩ Mombasa Road, Prado Range Rover yarĩ njerũ, nginya ndiahũthĩrĩtwo nĩ mũndũ nĩ kũgũra agũrĩte njerũ. Kwoguo tũtingiuga atĩ yarĩ na mathĩna, ndĩarĩ na breki, yagũrirwo njerũ, milioni ciarĩ nyingĩ mũno, ĩkĩgũthwo magĩthira hau, na ngari ĩyo yothe completely destroyed. No we Ngai agagũteithia, agagũtigaria, tũgathiĩ na magũrũ, hamwe tũkahũthĩra nduthi, angĩ tũkahũthĩra tuk-tuk, angĩ tũkahũthĩra ngari. Ngai agatũteithia nginya ũmũthĩ tũgakorwo twĩ hau tũrĩ. Praise the Lord. Ngai agagũteithia nginya ũgakorwo wĩ muoyo, nĩ ũrahota kũrũgama wega, ũkamũgoca, ũkamũinĩra, ũkamũhoya. Wagĩrĩre ũrĩa ũririkane ta Daudi, ũguo aikarire ũria, niĩ ndĩ ũ Ngai? Ũkandeithia na indo, ũkandirikana. Na ũngĩthoma Samueli wa mbere 16, 1 Samuel chapter number 16, nginya baba wa Daudi mwenyewe nĩ amũnyararĩte. Mahinda marĩa Samueli atũmirwo gũitĩrĩria ndungata maguta, nĩ ũraririkana rĩrĩa athire kwa Jesse, Jesse arehire ariũ ake acio angĩ othe, nginya Samueli agĩkinya handũ akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũtarĩ na ũngĩ batigarĩte? Akiuga ena kangĩ no gatirĩ haha, kena kũrĩa mũtitũ-inĩ kararĩithia. Akiuga ndiroima haha atokĩte. Praise the Lord. Ona nginya mũciari nĩ amũnyararĩte. Saũlũ mũthamaki akamũnyarara, akamũherithia, akenda kũmũraga, agaikara mĩaka yarĩ makĩria ha mĩaka 10 atanetwo thamaki. Tondũ Daudi aitĩrĩirio maguta, 1 Samuel chapter number 16, aneirwo ũthamaki 2 tribes, 2 Samuel chapter number 2 na 2 Samuel chapter number 5. Hau nĩho atuĩkire mũthamaki wa Isiraeli. More than 10 years agathĩnĩka, nginya kũndũ kũmwe agathiĩ agetua mũgũrũki nĩ mathĩna marĩa agereire. Rĩrĩa Ngai amũririkanire agĩtuĩka mũthamaki, akĩhota thũ ciake, agĩikara thĩ akĩũria, niĩ ndĩ ũ Ngai? Njiganĩire, ndĩna indo, ndĩna thayũ, ndĩna nyũmba, njage gũgwakĩra. Praise the Lord. Ũgaikara thĩ ũkeuria atĩrĩ, niĩ ndĩ ũ Ngai? Ũkandirikana na mũciĩ, ũkandirikana na wĩra, ona nginya kabiacara kau ũraruta. Ana ũhoti ũcio wĩnaguo, ũkoria Ngai we ũ? Na Ngai nĩ egũgũteithia ũmũririkane. Ibuku rĩu rĩngĩ twathomerwo thĩinĩ wa Mathayo in the New Testament, ũthamaki wa Ngai waringithanio na mũgĩtonga warĩ ho, ena handũ athiaga matukũ maingĩ,
na twero arĩ na ngombo ciake ciarĩ ithatũ. Na thĩinĩ wa Isiraeli ngombo arĩ mũnyarare mũno, ngombo yataranagio na nyamũ, in that anongĩũragire ngombo atirĩ mũndũ wangĩakũririe, tondũ ĩyo yahanaga no ta ng'ombe icio ciaku kana nyamũ ciaku. No mũndũ ũyũ tondũ nĩ maikarĩte na ngombo ici ciake wega-rĩ, akĩbanga kũma-promote from the level ya ngombo amatue aramati. Praise the Lord. Ngai nĩ atũĩ, Ngai nĩ oĩ ũhoti witũ, Ngai nĩ oĩ kwĩrirĩria gwitũ. In the book ena maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ onaga ngoro citũ. He knows our hearts. Nĩ amenyaga mathugunda maitũ. Ngai agakũrora ũguo akona werĩ, angĩkũhe opportunity njega, angĩkũrathima no ũmũtungatĩre. Twaigua mũgĩtongoria ũrĩa maikarĩte na ngombo ciake, nĩ amamenyire akĩbanga kũma-promote from level ya ngombo, akĩmatwarithia level ĩngĩ yarĩ hau igũrũ hanini, level ya ũramati. Handũ wa ngombo andũ marĩ anyarare, akĩmatigĩra indo ciake. Praise the Lord. And in the next level, nĩ tũkũigua thĩinĩ wa ngombo ici ciake itatũ, erĩ nĩ ma-promotirwe further from the level ya ngombo, matwarithio level ya ũramati, macoka matuĩrwo athi, marerwa tondũ we rĩu we mwĩhokeku na indo ici itũ, indo tũtũ tũnini ndakũne, nĩ ndagũtua mwathi wa indo nyingĩ. Praise the Lord. From the level of a slave to the level of a steward to the level of a master. Praise the Lord. Nĩrĩo ihoya Ngai arore ngoro citũ, one wĩhokeku witũ na indo citũ, mĩĩrĩ itũ, ũhoti ũrĩa tũrathimĩte naguo, akona twĩ andũ ehokeku, agatũruta level ya ngombo, level ya ũramati, agatũtua athi a kũmenyerera indo nyingĩ ciake. Praise the Lord. Akĩmatigĩra indo ciarĩ ciake, ũmwe akĩneo 5, ũngĩ akĩneo 2, na talents yale measure of weight ciarĩ indo nyingĩ, agĩtigĩrwo 5, ũrĩa ũngĩ agĩtigĩrwo 2, na ũrĩa ũngĩ aneirwo 1 kũringana na ũhoti wake. They were given according to their abilities. Hatirĩ mũndũ wanyararirwo akĩneo 1 tondũ arĩ na ũhoti wa nyingĩ. Mwathi wacio nĩ amenyaga mũndũ ũyũ ndamũne 1, ndendaga nyingĩ, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa waneirwo 5